Makiria ma aciari igana rimwe nio mekwiyumiritie mucemanio-ini na athuri a kiama a Mwaki wa Moro. Itanya inene ria mucemanio uyu ari gubanga irua ria tuhi ona thengia ya mwahu umwe kuma miena ngurani ya bururi kuga ndi gutabania irua ria tuhi mwaka uyu. Kuringana na Jeremia Mwamba uria ni muciari wa kamwana ka miaka 14 na karia karaikarire kigeranio gia kirathi gia kanana, augite ihinda ria kahi kurua ria kinya no nginya karue utekumakania kirathi kiria kari, uge wake ukinyitwo baru ni aciari angi. No nduriri iria ingi no iraruithia ona angi no mararuithiria micii, koguo na ithu ni turonire athuri itu a mwena wa Moro metikirite kuruithia ciana citu twage na ikeno kinene muno niguo ciana icio cituike cia gutwarana. Kihi gia kinya hindi ya kurua kana miaka iyo 14 ni kiagirwo kurua, o ta uria tugaga atumia matikoragwo na itiri ria kugia mwana. Mundu akinya hindi ya kugia mwana kana ihu ria te guo no nginya ririka atia ririciarwo. Ona arua na cukuru primary ri hatiri na thina ogothe. Aronga cia athuri ni mamutara uria abati ni gutarwo guku maragimarira. Ucio ni undu wa bata muno makiria kwanja. Ciari aya maugite itua ria kuruithia mwana wa kahiriri kuri aciari, koguo gutibatie kugia na mundu o wothe wa kuga irua rirugame. Uhoro wa matua ma mwana kana ni ekurua ti ma muthuri, makoragwo mari ma muciari. Tariu mwana wakwa ciana iria mathomaga nao majority ni mekurua this time, so mwana wakwa angiaga gutwarwo ona coka cukuru ni egukorwo akigiika tondu ndegukorwo ahanaine na ciana iria ingi. Mwena-ini wao athuri a kiama aria maratabania irua riri maugite matacukitie itua ria kuruithia tuhi mugaru na athuri a miena ingi kumana nao guthingiririo ni aciari, na oho makiuga athuri a kiama matigayukanite ona mari na mirugamo ngurani. Ithuĩ turenda muno ta aciari nio marauga ni marenda ciana ciao cirue, na tukona ona kanitha no mararuithia, tukona mundu ucio urenda mwana wake aruithio ni muthuri wa kiama, tukona ithuĩ tutikumute tondu tiga nio maratukorire ithuĩ tingiraruithirie. Acio othe maratararuithia ithuĩ turi o hamwe tondu twarikia maundu ma mothe tutimenani ona aria mararuithia kwa mari turi o kindu giki kimwe tondu wira wothe twarende tungata ruriri na mumenye undu umwe ithuĩ twenda rũĩ rũcoke muka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.